Those are threats. Arĩ thikũ nini mbere ya mbunge ya bũrũri gũikia kura kũhĩtũkia kana kũhagũra mũtaratara wa watho wa maiganani. Wagagu na Kĩriga nĩ ithiĩte na mbere kwĩyumĩria gũkũ mbunge ya bũrũri ĩkĩng'etherwo nĩ guoko kwa watho. Rita rĩrĩ gĩtanywo kũhĩtũkia mũtaratara ũyũ wa watho wona akorwo ti ũguo ĩkorwo hatĩka-inĩ ya gũbunjwo na Akenya gũcoka irebe-inĩ. Kũringana na itua rĩa watho rĩa Jaji John Mativo mweri-inĩ wa 3 mwaka mũhĩtũku, Mũkenya wothe no andĩkĩre mũcirithania mũnene angĩkorwo mbunge ĩgũthiĩ na mbere kwaga gũkinyanĩria watho wa maiganani. Akĩmũthingata gũtara president abunje mbunge na Akenya gũcoka irebe-inĩ ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũtiga mbunge na wagagu. Mheshimiwa Arama, msipopitisha hiyo bill, you know that parliament will stand unconstitutional. Na mtarudi kwa debe mkicheza. Si mliona Maraga last year? Mnajua Maraga hachezi. If we no longer agree to this, then let us go back to a referendum and say that we are not willing to actually enact this part of the Constitution or realize this particular provision of the Constitution. We may take this particular principle lightly, Mr. Speaker, but the Constitution itself has even contemplated a situation where this House can, Mr. Speaker, be dissolved when we fail to pass this law. Ũndũ ũyũ nĩguo wĩrĩkanĩte kũhũthĩka nĩ atongoria a honge itiganĩte gũthingata ambunge kũhĩtũkia watho ũyũ. Gũkũ gũkĩrĩkana President Kenyatta nĩetĩtie mũcemanio wa ambunge othe a Jubilee kiumia gĩũkĩte mbere yao gũthiĩ gũikia kura mũthenya wa gatatũ. President Kenyatta na mũnini wake William Ruto makoretwo mũhari wa mbere kũhinyĩrĩria ambunge kũhĩtũkia watho ũyũ. Makĩria thutha waguo gũkorwo hagũrĩtwo maita matatũ hau kabere ona thengia wa ĩrĩa gũkorwo maingĩrĩire ndeto ĩno. Rita rĩrĩ President akĩrĩkana gũkorwo arũrĩtie mata harĩ gũthingata ambunge kũhĩtũkia watho ũyũ. This is going to be a controversial debate. And it is going to be controversial at the level of the debate and at the moment that we shall be called upon to vote. This issue of creating positions for nomination is a is a backward way of doing things. I want to warn the men of this house, Mr. Speaker, that if women of this country realize the potential they have and they start loving each other, Mr. Speaker, these goals will be shifted like yesterday. Mũtaratara ũyũ wa watho ũrongoreirio gwĩka ũgarũrũku gĩcunjĩ kĩa 197 gĩa gatiba ya bũrũri. Kũhĩtũkĩra kũmba iturwa cia atumia kwamũrwo nĩguo gũkinyanĩria watho ũyũ ũndũ ũrĩa ũrĩtabanagio nĩ ciama ngũrani cia kĩũteti kũringana na hinya wacio. Rĩu wagwetererwo nĩ kana ambunge aya nĩmagetigĩra gũcoka irebe-inĩ ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩrio nĩ mbunge gũbunjwo thutha wa kwaga kũhĩtũkia watho ũyũ. Kana megũthiĩ na mbere kũũng'athĩria ta ũrĩa kwanahanĩka na mbunge cia hau kabere. To pass this law. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.